Ekugira ng'ondu kuria ciũrĩire araugire gũtio na kamwe gũtiga kĩ gũtigana nja ogania cianyo icio ciothe arauga gwetha ng'ondu kuria ciũrĩire arathiĩte evangelizing harĩa hetagwo Timber XU rĩu nĩ rĩenderio rĩa njohi rĩ ngumo nene ũrĩa Rodoreti na nĩ rĩtanagio na mũteti ũmwe wĩ gatũ mũteti ng'ũ tũtingĩhota gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩwe mwene kũndũ kũu nyoni atanagio na kũndũ kũrĩkũ na kũndũ kũu rĩu Padre Michael wa Tenga-rĩ nĩaragĩthiĩte kũu. It was quite tika ũndũ andũ manona that is rare than rare very rare atondũ kwanja raingĩrio o ũrĩa andũ maingĩra kirabu twandĩkaga maũndũ hau rauga pastor is here arakĩheana kiugo na aroya mũhothi na arathiĩ na areka altar call na arebi hakũhotha nĩ ahothi ona hau nĩyo tũrarora mũno rĩrĩ ndakege kwa mũno nĩ kĩrĩa kĩrarutirwo aigua gũcenjia workstation wa mbere ambe amenye kũrĩa arakorire ng'ondu icio rĩ they are not in a state that is very nĩ kũthĩire hihi kĩrĩa marahũthĩra no kĩmerekererie mehia-inĩ no ndĩraigua nĩ marahothire wega arebi kũhotha nĩ ahothi marauga batire tutakupatia ile kitu nataka yote tunapea kila mtu 10,000 unatumiaka kitu padre kama hapana hiyo situmii nimekuja na neno Bwana anasema hakuna ambaye Mungu sio wa maana kwake na review menya no mwamwiguithia ati ona mũrũ wa mũndũ nĩ athondekire nyamũ ĩyo sasa wewe ndio umechua vile unaelekea vile umekuja hapa Timber XU uwe utuandikie fellowship inakuwa lini fellowship tuwe tunakuja kiugo kimakore harĩa marĩ I don't know the reaction of the entire church na utukane kuria ndumeto ndika ni evangelism nĩngũrĩa mũtungatĩri ngofo there's a level of clergy gwitũ ACK to nĩ wa ACK nĩ ũthiaga nginya kũu ũkore andũ kũrĩa marĩ ground piũ ndiĩ kana nĩ evangelizing nĩ kũrĩ gĩkĩro kĩu ũcio rĩu akĩrĩ kĩu arakiuga atĩa arakiuga rĩu etware kũrĩa marĩ tondũ matikuona mathaa ma gũthiĩ kanitha-rĩ kanitha makuhĩrĩrie nake ndagakĩegeke nĩ kĩrĩa maramũneire athiĩ kũu auma Sunday no egekeke eni kuja kwanza ni Sunday tutatengeneza rambi umefanya mzuri tutaendaga kanisa siku mingi na umetuletea neno tumesikia tumekula tumeshiba sasa wewe kuchange tu ndakeheneke muno tondũ gũcia mũhothi ũcio wĩna diocesan kuota tondũ ndũnakĩoyo ihoero-inĩ you see times have also changed. Yes, and people have changed. Tawala katika nitha nyingĩ mũno citũ cia kĩmerera ciahũragwo ngita ndarama ona ũmũthĩ kũrĩ o kanitha bado kwĩ resistance mũno yake ya modern way of doing things kwaja he meho mauga gitari nĩ associate na mũcukani gĩkĩ gũtikũhũrwo ngita cia irabu mauga ngita nĩ cia irabu mauga ngita nĩ cia mũcukani na ndaci tũtinoka ndaci now the churches will invest a lot in praise and worship and good equipment of course Catholic doesn't have to go that extra mile because again theirs is a tradition rooted they have their liturgy but somehow tuona kuona ũthia ũcenjetie nĩ wonaga maũndũ gwĩkwo maũndũ matekagwo tene ito na keyboard ya marahũthĩra the organs ti cia tene nĩ ona ndarama cia kisasa modern day equipment kĩrĩa mwĩkaga mũtiuga inua ũthikinyĩte ha inua
So everyone worships their own way, and my approaches are changing over time. Yes. Agikoro riu ngondu cie kou ri riu ni ukumakora kou mari mutungatiri Mikaeli ri ni aragithie cio kundu kou. By the way, ekirete guo cia mutungatiri. Yes. Arakungwirwo muno. Yes. Arakungwirwo sana. Na maruga amen. Mwabe mukira tuyo kiugo. Sokera no gota kuhunjia ya basi mayo kauneka jereka. Sokera Musa. Keli kwera ni Musa. Raiga mutungatiri ni confirm. Ni Musa. Yes. Pilato. Sante. Glory. Amara oda wega. Ayo si uraruta me na gutie kindu kirakunjiru. Undu cio aturuta ati ya Christian. Sigai gucoka gukunja 50. Rwenie ni ngoro kia maine gia kanitha. Gukunjura 50 icio ni kutindagia mundu ha. Wena jenga na karano. Gucikunjura na guci straighten. Mati ni wa names. Wero cio si muhuthu. Acio matira kuja maru ya sika mchungaji. Na kuja tena. Hadi akiwa tuikare ta arebi. No undu wothe ureka undu mundu athomaga. Yes. Utano yonekire kou ri. Ndaigua mutungatiri ni ainukirie we gitueku. Mutungatiri wa tengari. Ni arainukirie gitueku. Yes. Imara mwirire nawe tondu kenyue no ri. Yes. Tondu kunda ri yo kiguragira karia. Ngirithano ni njaga mutungatiri. Please. Tusikunjuri oru kunyua tingoma. When you give a no to a program. Na mutungatiri thutha was largely controversial. Korea South Africa etago Habula Church. It was literally a club. Mase nginya mutungatiri aba kuigura kinuthu. Ucio nake ni kakara. No, that was very controversial. It was Habula, Modoni. I think Habula Church. They would drink. Auga odu wakena kiria. Authagira. Yes. Ona matega riu inyuo. So we are not saying we get to that level, but evangelizing is unlimited. Yes, and it is also changing. It is also changing. It's on the Gabola, a Habula Church. It's Gabola, but you pronounce it Habula. Thank you, Modoni. South Africa. He is looking for the lost. The lost sheep. Naje so gire oka gwetha kau. Acio more. Yes. You know makore kuria mari. Yes. Oh my guithie. So pundits can argue here and there. But well, now you know. Now you are aware. Mara hodie, wacha tukuongeze, nimetoa kidogo kuja niongeze. Nimeona uchira nangu ametoa mingi wacha niongeze. Na iko vile bwana